Nĩ igongona rĩa kũhumba thũmbĩ arutwo arĩa marĩkĩtie gũthomera kothi itiganĩte thukuru-inĩ wa ũthaka, ũgendi na ũrugi wa uzuri mwena wa Thika. Arutwo aya makauga kũrĩ mambĩrĩirie no matinahota kũrĩkia thabarĩ kumana na wagi wa mbeca makĩhoya thirikari kũheanaga ngombo kũrĩ arutwo othe hatarĩ mũthutukanio. Technology does not take away the youth jobs. What it does, it enhances their job experience. So we urge them, or we prepare them to gain the relevant skills and to appreciate technology and to work with it so that they can become better, they can be absorbed in the market, and they can be able to find a space in the market where they can grow and expand their skills that they have acquired at Uzuri Institute. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa thukuru akĩũria arutwo kũhĩmbĩria teknolojĩ ya kĩrĩu, akiuga ũthii wa na mbere ndũkĩte kũmatunyũkithia mĩeke ĩndĩ nĩ kũmĩagĩrithia. Pendelea serikali pia kuangalia uhusiano na the colleges and the polytechnics, pia sisi tuweze kupatiwa incentives like the HELB, pia university wapate HELB na pia sisi tupate mchango kidogo. Mimi ningesema serikali ingililie because most of the students when wako college wanalemewa juu ya school fees, of which is just a few amount yenye inahitajika compared to university. Ningetaka waingilie waweze kuwa wakilipa kiwango fulani ndo student wasiweze kuwa wakikaa nje sana. Kũngĩ nakuo thukuru-inĩ wa Milestone mwena wa Thika, arutwo 800 nĩo marĩkĩtie kũhumbwo thũmbĩ. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa thukuru ũcio Professor George Maina akĩhinyĩrĩria bata wa gũthondeka rũhonge rwerũ rwa gwethera arutwo arĩa marĩkia gũthomera kothi itiganĩte mawĩra. Ta Milestone ũrĩa twĩharĩirie nĩ tũrĩ na agency, is a sister company, tũmĩtaga Milestone International Staffing Agency, na kambuni ĩyo kĩrĩa ĩkaga nĩ hotaga gwetha mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ na nginya mabũrũri ma nanja. Rĩu nĩ twendete gũthondeka MOU na mabũrũri ta UK, tuna Germany, ona ningĩ nĩ tũrathondeka maũndũ ũrĩa students citũ ciarĩkia gũthoma Milestone nĩ igũthiĩ na cia advance mabũrũri mangĩ. Mũndũ eka diploma gũkũ gwitũ, mũndũ eka certificate gũkũ gwitũ, nĩ egũthiĩ advance. Ona ningĩ andũ arĩa marenda gũthoma PhD na masters, tarĩu nĩ tũgĩte na MOU njega mũno na German, tondũ kũu wathi nĩ mena sponsorship, nĩ gũthiĩ gũtuĩke sponsored ũthome kothi kũu ũtekũrĩha nakĩ. No kĩrĩa marabatara nĩ mũndũ ũkorwo athomete German language, akorwo nginya akinyĩte B2 level. Nĩ igongona rĩa humbĩtwo rĩ-inĩ mũmbunge wa Embakasi Babu Owino, ũrĩa ũikĩtie rĩtana rĩa kũnyitĩrĩra arutwo mahote kũgitĩra rũciũ rwa bũrũri. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mathiũ Ndũng'ũ wa Mbũgua.